Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũkorwo twĩna mũhunjia, na mũhunjia wakwa nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio, etagwo Pastor Erastus Gĩthĩnji, na nĩnjũĩ nĩ wa kĩrathimo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ weterere tu onokorwo nĩ kuma ũkumaga, ũtũhe ndagĩka ciaku cigana ũna nĩgetha tu ũthikĩrĩrie ndungata ĩno ya Ngai, tondũ nĩnjũĩ nĩgũtiga kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nayo nĩ ya gũkengakenga arĩ mũthenya wa Sunday, na nĩnjũĩ atĩ ona ũtanathiĩ kanitha nĩtũkwamba gũkũrathima. Koguo nĩtũkwenda muona tũharĩrĩrie ngoro yaku nĩgetha ona ũgĩthiĩ kanitha-inĩ ũkorwo wĩ mũndũ mũharĩrĩku. Na rĩu itekũrĩa marĩgu no ũnjĩtĩkĩrie rĩu nyite ũgeni mũtungatĩri nĩgetha akorwo agĩtũgeithia, tũmenyane nake, tũmenye kũrĩa ahunjagia, na ningĩ atwĩre kana atũhe ndũmĩrĩri ĩrĩa atũmĩtwo nayo nĩ Ngai nĩgetha oke gũkũ gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Pastor Gĩthĩnji. Yes. Kwĩrwo atĩa? Ndi mwega muno. Mwathani agocwo. Mwathani atũgĩre muno. Amen. Amen. Niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkona Nĩguo. na nĩ ũndũ wa kũnjerera gũkũ gwa Gikuyu TV. Amen. Na Ngai gati kawaida nĩ tondũ ũkĩrona mĩhang'o yaku na mĩhang'o ya kanitha-inĩ no ũgetĩkĩra tu gũtuonera ndagĩka ciaku 30. Amen. Koguo wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire, na nĩ atĩ tũrĩ akenu ithuĩ ithuĩ ta Gikuyu TV nĩ tondũ wa gũtũgenera gũkũ gwa Gikuyu TV. Amen. Na rĩu ngwenda gũkũhe kanya gaka ũrorete kamera yaku ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Gikuyu TV, rĩtwa rĩaku na kũrĩa ũhunjagia. Amen. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ndĩrenda gũkũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Mwathani arogocwo. Nĩ ndakũgeithia na marĩtwa makwa nĩ toguo twerwo nĩ Makũmbĩ Pilot, atĩ njĩtagwo mũhunjia Erastus Gĩthĩnji wa Mwangi, na ndungataga na kanitha wa Full Gospel itũra rĩa Gĩthũrai, mwena wĩtagwo wa Progressive. Wakinya harĩa reri-inĩ wakĩra reri ũgũcoka tũracoka kanitha-inĩ wa Mũkinyi PCA ũrorete Kimbo, na ũtanarĩkia rami ĩyo ĩrekĩrirwo tondũ hena rami tũrekĩrĩirwo, Mwathani nĩ aratũrathimire, ũgũkora njĩra yahũkĩte ĩkarora mwena wa ũmotho. Njĩra ĩyo ĩgũkũrehe o kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Amen. Waiga nĩ Full Gospel ya nĩyo ya Progressive. Ĩtagwo Full Gospel Churches of Kenya, Rehoboth Family Branch. Aha. Kũu nĩkuo ndungataga. Thengiũ mũno, ona niĩ ũguo watarĩria rĩ ndingĩũra, nĩndaigua no njũke na ndĩkore o hau tondũ kabara kau nĩ ndanakagera, ona rĩu mũthenya ũngĩ nĩ ndahĩtũkĩire na hau na ndĩrakĩona nĩ kega mũno nĩ gekĩrirwo rami. Na mũhunjia, ibada cianyu ciambagĩrĩria thaa cigana mũthenya ta wa ũmũthĩ wa Sunday? Mũthenya ta wa ũmũthĩ wa Sunday twanjagia tene tondũ ithuĩ tũrokaga kanitha-inĩ tene mahoya thaa thinacara na ndagĩka 30 kanitha ũkoragwo ũrĩ mũhingũre na andũ makanjia kũingĩra mahoya. Tũgathiĩ na mbere na mahoya tũgakinya ndagĩka kinyagia thaa 2:30. Twakinya thaa 2:30 nĩ twambagĩrĩria Bible study, nayo tũgatwarithia ĩgathiĩ nginya thaa 4. Twakinya thaa 4 nĩ twambagia ibada ĩrĩa twĩtaga ibada ya kawaida ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhunjio na Gĩthweri kana na Gĩthũngũ. Tũgathiĩ nginya thaa 7 tũkarĩkĩria hau, na gatagatĩ-inĩ ka wiki nĩ tũkoragwo na midweek service ĩrĩa tũkoragwo nayo mũthenya wa gatatũ, ĩkanjĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ĩgathiĩ nginya thaa 2. Na o kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũkoragwo Friday, Jumaa ya mbere nĩ tũkoragwo na kesha. Ũguo nĩguo ibada citũ ikoretwo kwa ihinda rĩrĩ. Thengiũ mũno mũtungatĩri, nĩ watũtwarithia wega. Ona mũndũ ũngiuga atĩ ihinda ekuoneka mũthenya wa Sunday nĩ aigua harĩa angĩonekera gatagatĩ ka wiki na agĩkorwo agĩũka, na ona nginya andũ arĩa mendete kesha kana andũ arĩa maigua nĩ marathimagwo mũno mokĩte kesha nĩ makĩigua ona matitigĩtwo na thutha. Na rĩu nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, no nyende hihi tũkũmenye o hanini, tũigue hihi Pastor Erastus atanatuĩka mũhunjia rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda kwa ndagĩka 2 kũgayana na mwĩroreri nĩgetha tũigue karũgendo gaku nĩgetha ũkĩ ũtuĩke mũhunjia na wambĩrĩrie gũtungata? Amen. Itanatuĩka mũhunjia rĩ niĩ ngoretwo kanitha-inĩ, ndahonokire mwaka wa 1997 ngĩhonokera kanitha-inĩ wa Redeemed Gospel,
gicoka ngigia na arata mari aingi thiini wa kanitha wa Full Gospel ngikora ni ndajoin kanitha wa Full Gospel ndajoin kanitha wa Full Gospel ni ndanjiririe Ngai ni andeithirie na ngakorwo ngitungata department ni ya ciana na department ni ya youth tana kohiki ngiuka ndungatite uguo kwa hinya wa Ngai ngikora muhunjia uria wari munene witu ni ahe appointment ya church elder kuma mwaka wa 2005 niguo ni ndungatite makanitha maingi ni ndungatite kanitha witagwo wa Injiri Kamiri ni ndungatite kanitha wa Raksama ndiri muthuri wa kanitha ni ndungatite Githurai Mother Church ndi muthuri wa kanitha ngatumwo kanitha witagwo Elion uria ndakinyirie mwaka wa 2017 hau niho ndahinguriirwo kanitha na ni ngoretwo na kanitha na ni ngeneire Ngai ni tondu wa kuhe utungata mwathani arogo amen thank you mutungatiri na ni twakiigua karugendo ni uthiete we na Ngai agakuhotanira na hihi kuria mwena wa Githurai wambiirie kuhunjia kuori mwena wa Githurai ona ndio muthuri wa kanitha no ndatungataga ni ngoretwo ngitungata ngaheo kigongona ngahunjia na nigetha njitikirike maitho-ini matongoria akwa nigetha mone ati ona manginengera kigongona ni nguhota gutungata uguo miaka iyo yothe uraigua ngoretwo ngitumwo mwanya ngoretwo ngitungata ngithomithia kirikaniro ngacoka ngaheo kigongona ngahunjiria andu na ningeneire Ngai ni tondu wa utugi wake kanitha uyu uraigua ndiratungata umuthi twawambiriirie turi acirika 18 acirika acio 18 Ngai ni aturathimite kwari mweri 10 wa December ya 2017 ndio nirio twambiriirie tugagiuka uguo na nginyagia umuthi no tuge Ngai ni atuhetie acirika makiria maigana rimwe tugacokeria Ngai amen amen ucio ni utugi wa Jehova amen na muthenya wa umuthi ni njui turarikanira ni uguka guko gwa Iko TV ni njui ni uroririe Ngai guthie kwira andu aku atia nake Ngai ni njui ni aragucokeirie na arakwira wona wakinya kugwa gwa Iko TV thiere andu akwa riu undu ucio niguo twetereire muno nie na mwiroreri nigetha tukorwo tukiigua hihi Pastor Erastus ni undu uriku cio aratumirwo ni Ngai oke atire so we karibu muno nigetha utuhe kiugo kia Ngai amen mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi wa kiumia rucini ni ndira kunyita ugeni nigetha nguhe ndumiriri iria Ngai andeithitie na akanengera nigetha ngurehere utuike kirathimo kuri we ni tondu ni njui ni gukorwo iri kirathimo muturire-ini waku Ngai aranjiririe atiriri tutiguthira tondu ni turi na kirigiriro thiini wa Kristo wewe na kirigiriro thiini wa Kristo ndirenda gukumenyithia andu guthira nawe utari na kirigiriro ndoka gukwira atiriri ni kuri na kirigiriro thiini wa Kristo Jesu na wona wetikira mwathani nduguthira thiini wa ritwa ria Jesu ndirenda gukwira atiriri thiini wa ibuku ria athamaki wa keri 6:24 nginyagia 28 Biblia iraria uhoro wa bururi wale wa Samaria na bururi ucio wa Samaria ni warigiceirio ni muthamaki wetagwo Ben-Hadad Ben-Hadad arigiceirie bururi ucio na ukigia na ngaragu yari nene ni tondu gutiaumagwo na gutire mundu ungiahotire kurehe irio ni tondu bururi ucio wari murigicerie na makiria ma uguo bururi ucio wari muirigire uguo gutire mundu ungiahotire kuma nja tondu ni metigagira na ningi ni kwari na riu Ben-Hadad muthamaki wa Syria ni akoretwo ahotete kugia na kumanyita migwete numagakorwo me thiini mahingiriirio handu no uhoro ria mwega ni atiriri ni thutha wa ngaragu iyo ni kwageire na kirigiriro matiakwire na ndoka kuga atiriri bururi witu andu aitu tutiguthira tutigukua ni turi na kirigiriro ni tondu ni turi na Ngai uri utwendete muno hallelujah ni ndirakenera Ngai ni tondu
jaya itura riu ri ni kwari nange mari na ngaragu makiria maria mari thiini andu mari ana andu mari aroru murimo wa mangu na andu acio mari ana njari matingehotire kuingira thiini ni tondu ni matengetwo matiagirirwo gukorwo me gatagati-ini kandu ni tondu ihinda riu na bururi-ini ucio ri wetikitie atiriri bururi-ini wa Israeli ati mundu arwara murimo wa ngothi ri murimo ucio wetagwo murimo wa mangu ri ndagirirwo gukorwo akiingirana na andu aria angi na ni tondu oguo ri andu acio maikitio nja mari andu ana wa mbere mari na ngaragu ni tondu gutiari na irio wa keri matiari na ngwataniro theracokeria Ngai witu ngatho ni tondu wa gutwenda agatuma Jesu Kristo oke nigetha ithui tumwihokete tutikanore ona ngikorwo wina mehia mahana atia Jesu ndangigutenga andu no magutenge toguo acio matengetwo no Jesu witu ndangigutenga aratwira uria wothe ukumwitikira oke hariwe ni ekwigira na muoyo na agatwike wa gutura tene na tene thiini wa Kristo Jesu andu aya anari mari thiini wa nja wa itura ri ni makinyire handu na makiuga atiriri riu ni twakinya murango wa mugwanja na muhari wa ithatu makiuga atiriri tutigwitikira guikara handu haha ringi ni tondu gokoro ni tugutonya thiini wa itura ni tugukwira kuo ni tondu ngaragu no nene na wona twaikara haha no tugukwira ho ni tondu tutire na gia kuria na makiuga atiriri riu tutiguikara haha ringi ni tukuoya ikinya rieru makigia na hinya thiini wao makigia na kirigiriro makiuga tuguthie kambe-ini ria ya Syria nigetha wona twaingira kuo ri andu aria matu save tuture muoyo na wona maga maturaga tugikue tondu gutikire no ndungi ndenda kwira mundu uria uikarite hau okire o ikinya we orona to guthiraga ukira wo ikinya rieru ni tondu Kristo hamwe nawe na ni ari na mubango mwega kuri ari othe mategwitikira guikara hau no ukorwo uikarite hau ni tondu wa kwaga mbeca ukarigwo gwika atia ni uhingiirwo nyumba nduramenya gwika atia nduri na mbeca cia cukuru wikihingurwo ri urarigwo kanjia nako ndenda gukuhe kirigiriro ni tondu tutiguthira aria turi na kirigiriro thiini wa Kristo Jesu ndirenda gukwira ugie na kirigiriro mwiroreri wa kwetikira kugia na kirigiriro na wagia na kirigiriro thiini wa Ngai nduguthira ni tondu Kristo ari hamwe nawe na ni Ngai mwega na mwihokeku Ngai ugugutoraniria andu aya ni tondu wa ikinya riria moire Ngai akikotwarana hamwe nao na hindi iria mathiaga Ngai agituma maguru mao mahane ta marurume makinyukia gukagia marurume na jeshi ya Syria muthamaki wa Syria akigwa ati na akira thiini wa ngoro yake ati muthamaki wa Samaria ni araneirie na muthamaki wa Hiti na muthamaki wa Egypt nigetha marugame hamwe nake mamuteithiririe nigetha andu ake matigakue hallelujah ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu mundu wa thi no age guguteithia ona korwo muthamaki uyu ni athiete gwetha uteithio kuri muthamaki wa Hiti ni angiagire kumuteithia no Ngai uria mwega ni atuteithagia ni tondu we ndahana mundu muthamaki ucio wa Samaria ndiraririkana agithiururuka kurora itura agakinya handu agakorana na atumia mutumia akamwira atiriri muthamaki ni ndena thina ni tondu thutha wa ngaragu ino nene ri wai ni turarinyitanire na mutumia uyu twambe turie mwana wakwa na turaria Ngai arotuteithia ni tondu tutigukinya hau we ukuona wina thina muingi nduri na thina toria wari na andu aya na Ngai wao ni okire ndenda gukumenyithia atiriri mwiroreri nduguthira thutha wa kuria mwana ni macokire magikara thi muthenya uyu ngimakirana ni tukuria waku Ngai arotuteithia ni tondu uyu ni aregire wake ariyo na akiuga mwana wakwa tutikuria na riu ndiria mutumia uyu akayagira muthamaki kiugo ni atiriri muthamaki amwiririe atiriri ndikiri Ngai nigetha nguteithie mwathani arotuteithia ni tondu Ngai no ngihota guteithia mundu ndangihota guteithio ni mundu uri ungi na ngiguteithia no kwa ihinda
agurekererie no Ngai witu atunyitagirira agatwarana na ithuĩ na nikio ndoka gukwira atiriri nduguthira mwiroreri ithuĩ tutigũthira bũrũri witũ tutigũthira ona kana thũ no ciume mĩena na mĩena Ngai witũ no arĩ tũhotanĩra nĩ tondũ nĩ Ngai kĩhoti na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana take mwiroreri wa Gĩkũyũ TV ndĩrenda gũkũmenyithia atĩrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ bunda na ndigiriti na njia kũrĩo rĩu cianjĩtie kũrĩo matukũ macio nĩ tondũ Biblia ĩratũmenyithia wega atĩ mũtwe wa ndigiri wendagio icunjĩ 80 cia betha namo mai ma ndutura no mendagio ũgwĩciria atĩa mwĩroreri mai magĩkinya kwendio ma ndutura ndutura nĩ ciakĩrĩkuo ithe matiakĩrĩte ciothe igathira ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ ona thutha wa maũndũ macio mothe Ngai nĩ atũmĩrire arĩa monekaga matarĩ kĩene arĩa matetwo nja ya itũra nĩgetha matuĩke ũteithio mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa kiumia kĩa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ egũgũtũmĩra ũteithio no ũteithio waku ndũkuma kũrĩ ũcio ũracũthĩrĩria ndĩrenda gũkwĩra tũcũthĩrĩrie na igũrũ nĩ tondũ igũrũ nĩkuo ũteithio witũ ũngiumana Ngai atũmĩrire andũ acio magĩtuĩka ũteithio bũrũri-inĩ wa Samaria na Samaria ĩkĩgĩa na irio no ũrĩa ũtetĩkĩtie ndĩrakwenda gũkũhoera wĩtĩkie nĩ tondũ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga wega kaba gwĩtĩkia ona tũtonete nĩ tondũ thutha wa andũ mũthamaki kwĩrwo na mũnyinyi wake kwĩrwo atĩ mũthenya wa rũciũ mũtu ũrĩa mũhinyu nĩ ũkendio wega nĩ maregaga na matietĩkirie no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩrire haleluya ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩririo nĩ Ngai Ngai ndamatiganĩirie Ngai ndamateanĩirie andũ a Samaria ona thutha wa ng'aragu nene-rĩ Ngai witũ no okire Ngai witũ no amonekanĩire nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ iga kĩrĩgĩrĩro gĩaku harĩ Ngai iga mwĩhoko waku harĩ Mwathani na Mwathani nĩ egũgwĩka wega Mwathani nĩ egũkuonekanĩra ndingĩkũhe kĩndũ kĩngĩ nĩ tondũ ũteithio wakwa no ũkorwo wĩ mũnini ta mũndũ no Ngai Ngai ũcio twĩhokete Ngai ũcio tũtũragĩra Ngai ũcio tũtũrĩtie Ngai ũcio tũrũagĩrĩra Biblia ĩmwĩtaga mũrũi mũnene wa mbara ta cũthĩrĩria wone andũ aya ti kũrũa marũire na mũthamaki wa Syria kana na njeci ĩno ya Syria no Ngai atũmĩrire ũteithio ũrĩa ũtangĩonekire tarĩ ũteithio arĩa matetwo nja ya itũra magĩtuĩka ũteithio kũrĩ bũrũri mũgima wa Samaria kanitha wa Kristo mũthenya wa ũmũthĩ ũteithio witũ ũraumana na kũrĩ Ngai kĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ kũrĩ Mwathani na wona twamũcũthĩrĩria na wona twamwĩhoka Ngai witũ nĩ egũtũkinyanĩria nĩ egũtũrathima nĩ tũkwĩgwatĩra irathimo citũ nĩkĩ kĩu wĩrirĩirie andũ aya merirĩirie kũrĩa Ngai witũ nĩ amahũnirie kĩrĩa wĩrirĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtanaumagara gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ndĩrenda gũkũmenyithia atĩ nĩ ũgũtũngana nakĩo bata ũrĩa mũnene nĩ gwĩtĩkia wĩtĩkie na ũgĩe na kĩrĩgĩrĩro na ta ndungata ya Ngai ndĩrakwĩra ndũgũthira nĩ tondũ Ngai hamwe nawe tũria kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Ngai rekei twĩhoke Ngai rekei tũcũthĩrĩrie Ngai ũcio watwendire ona tũtamũĩ ona tũtamwĩcirĩtie agĩtwĩciria kĩrĩkanĩro kiugaga atwĩciririe meciria mega atwĩciragia na ũmũthĩ meciria mega na mathayũ ndungata ya Ngai ndĩrenda gũkwĩra ndũgakue ngoro erĩgĩrĩra Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ hamwe nawe na nĩ egũgũtoranĩria na nĩ egũkũhe kĩrĩgĩrĩro kĩerũ cũthĩrĩria Ngai nĩwe ũteithio waku mwĩhoke Mwathani witũ nĩ tondũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ egũkũrũĩrĩra haleluya we mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ andũ aya merirwo rũciũ rwao atĩ nĩ rũgakorwo rwĩ rwega nĩ makerĩgĩa na gĩa kũrĩa matingĩetĩkirie no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wona wetĩkia mũthenya wa ũmũthĩ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ kĩrathimo gĩaku nĩ kĩnene kaba mwena wa Ngai nĩ tondũ ũcio atwĩciragia wega ndĩrenda gũkwĩra tũtige gũikara hau ũrĩ ũkĩra rĩu andũ aya mamwire gũkĩra mokĩrire mahana ũguo mahanaga na wona warathimwo
ohane ta andu aya meciriria ari angi kirathimo gitu gituike ni gio thamaki kirathimo gitu gituike ni gio teithio munene ni tondu riri andu aya thutha wa kurathimo kukora irio matiareire mari aiki mambire makihuna na makioya ingi makihithira magicoka makiuria atiriri ni atia tureka hai kaba tukiacoka twire anene aria ngiri a muthamaki uria twakora nigetha tuhote guteithia andu angi ndenda kuga atiriri ndukarathimwo kirathimo ti giaku wiki niguo warathimwo gayana kirathimo no ciongi na Ngai witu ni aguturathima Ngai wa moyo ro murathima Ngai wa moyo ro mutungatira muroikara thiini wa Kristo muroturia kirigiriro na Ngai witu ni agutura ari hamwe na inyu tutiguthira tondu ni turi na kirigiriro thiini wa Kristo. Amen. Thengi muno mutungatiri na watutwarithia wega muno ati tutiguthira tondu ni hari na kirigiriro na he kindu kingi gia wangenia muno nakio na no ho ingenda tucokere hanini haha ati andu aya ri ana amangu thutha wa kuingira itura na Ngai kumahotanira otoguo waiga ati Ngai niwe murui bara uguo muthamaki wa kuria Syria aiguire tari mbutu nene yaitahikite ni mbutu nene muruyukite makirana ni turei no hindi yo ri ni Ngai uthondekire mururumo ucio nigetha athondekere aya rucio rwao ni Ngai tondu aya maikarite metigirite kuingira itura matingiaumire guthi kurora ona aya mari na mangu matingiaingirire matingiathire itura-ini tondu metigiraga kuragwo no ikinya riria moire Ngai agisababisha agituma maguru mao makinyithia thi magakorwo ni mururumo munene ni marurume na muthamaki wa Syria akiuga turi akore he undu ndenda ndanyita niguo ndenda mwiroreri ona akianyite wega niguo gituninaga ri ni thina wa gwitigira kuingira itura niguo no Ngai ri ni akoragwo ihariirie ati woe ikinya ria witikio ni egwikira mururumo thiini wa koguo andu aya kiria kingiamoragire ri ona ti tondu wa gukorwo mena mangu ona ti tondu wa ng'aragu ona ti tondu wa gukorwo maria thini kiria kingiamoragire ni guoya wa guthie thiini wa itura ni guoya wa kuingira itura-ini niguo niguo tungihoya mwiroreri uyu uratwirorera gwa Gikuyu TV guoya waku uthire tondu guoya wanina guoya ri Ngai wakinyukia ikinya ria mbere ri riu ringi ucio ni wira wa Ngai riu gwikira mururumo na gutuma imakania iria irari mbere yaku iria iragiragia wone kana wikire thiini wa destiny yaku gutuma cigue kwina mururumo na ciure ugikinya kuo ri ukore ona ni kundu kuhariririe niguo na he kaundu kangi kangenia muno ati hindi ra monire irio ni mari na ng'aragu manire irio moire makiria magicoka makimenya atiriri tukwiigira tunini no ni atiriri kwina andu angi mena thina kuri nangi na ni wega kuririkana ucio ungi wina thina mwiroreri witu ni wega kuririkana ucio ungi wina ibataro ti wega guteaga irio ukaruga ngima ukaria wega ugacoka wengi ukoya ugaikia kiara na njirani yaku ndari na gia kuria we hana andu aya meciririe bururi wao ona kana bururi wao ndwamendete tarora maigitwo nja ya itura matingiari thiini no ona mari nja ya itura Ngai no okire na mendire andu aria Ngai arotuhe wendo turogia na wendo munene ta ucio ngoro nene ati ni tukota gwiciria nginya ona uria urakwaririe hwai niguo nduri na thina nake ni ukumuteithia hallelujah thank you muno mutungatiri na watama ndirikane ndirikana muhunjia murata wakwa na ni anjirire kinjira tondu ni anyendete muno akinjira no ende njere gwake nigetha turianire na ngigithie ngicera niguo kwari kihwaini na ngiona muhunjia ri kwa muhunjia ni kurarugo irio nyingi muno ngirigwa atiriri irio ici ciothe ciarugwo ri kari areci kamuhunjia reci ndiaga atia ni kiamba ngimakano ngikiuga atiriri ndikwamba kuria kiuria no ni ndonire irio ici ciothe ciarugwo ri twagairwo irio citu na ciekirwo hau hotpot ini ri irio ici ngi ciothe ri ciatwarirwo nja ngenda kumuria kai kwina kawira nyumba ingi handa
andå akĩnjĩra aca irio ici niĩ rĩ o mũthenya rĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ndararagĩra na kwĩ hĩndĩ ndararaga nja ta andũ arĩa ũrona magĩtũrangĩra kũrĩa nja rĩ nĩ ndĩramenya thĩna wa kũrara heho-inĩ wĩ mũhũtu koguo nĩkĩo nderire Ngai ũheage irio cia kũhe soja othe arĩa mararora mburoti ici cia haha na nĩ soja nĩ kĩndũ atandatũ mũgwanja ũguo na akamahe gĩa kũrĩa na nĩ ndacokire kwa mũhunjia ũcio rĩngĩ tondũ no wanjĩrire njere rĩngĩ na ngĩkora o ũndũ ũcio noguo ekaga ndarĩ anoga tondũ Ngai nĩ amũheire akĩmũruta heho-inĩ kũrĩa araraga nja nake akĩmenya nĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ acio marangagĩra manyũmba mau me hau hakuhĩ koguo kaũndũ kau nĩ kanduta atĩ wona warĩa na wahũna rora njirani yaku kana nĩ ekũrĩte ona no wega ũrie mũndũ ũcio mũriganĩtie nyũmba ti mũtugo ti wega no nĩ wega ũringaringe ũrie mũndũ ũcio hihi nĩ anyuĩte cai atanathi kanitha thengiũ mũno mũtungatĩri wa kĩrathimo na nĩndakena mũno na kanya kangĩ koneka nĩ ndĩgwĩta gũkũ rĩngĩ no nyende ũkorwo ũgĩtũririkania kanitha wĩ ha na tũririkanie ũrĩa mũndũ angĩũka nĩgetha andũ magĩũke kanitha-inĩ thengiũ mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV we ũrĩ itũra rĩa Gĩthũrai ona we wĩ kũraihu na Gĩthũrai nĩ ndĩrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ njĩra ya gũka kanitha-inĩ tũkoragwo Gĩthũrai kĩa 45 wona waikũrũka na Gĩthũrai gĩa 45 ũgũthiĩ nginya harĩa reri-inĩ wakinya reri-inĩ wakĩra reri ũrorete mwena wa Progressive ndũgũkĩra hau hena njĩra ĩrorete guoko kwa ũrĩo ũgwethiĩ na njĩra ĩyo ĩthiĩte na guoko kwa ũrĩo ũkĩre kanitha-inĩ wa PCA mũkinye ũtanarĩkia rami ĩyo twĩkĩrĩirwo hau ũgwathũka guoko gwaku kwa ũmotho njĩra ĩyo ĩgũkũrehe o kanitha-inĩ kanitha witũ ndakwĩra wĩtagwo kanitha wa Full Gospel Family Branch kũrĩa itũra rĩa Gĩthũrai na twanjagĩrĩria ibada citũ wega kuma thaa 4 tũgathiĩ ũguo na nĩ kũrĩ mahoya ma kĩroko na nĩ kũrĩ Bible study namba yakwa ya thimũ we mwĩroreri ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 599 443 na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ kĩbũgũ 7 2 1 5 9 9 inya inya ithatũ rũrenda rũrĩa rũngĩ ũngĩnyita naruo nĩ rwa Gmail Gmail yakwa nĩ githinji erastus 2014@gmail.com iyo nĩ ũngĩnyita nayo thengi mũno mũtungatĩri ndakena mũno na nĩgetha tũkĩhoe nĩgetha ara maratwĩrorera nĩgetha magĩũke kanitha-inĩ na niĩ no nyende o haha mĩtambo-inĩ gũkwĩra atĩ Ngai nĩ andathimĩte na ngakorwo ndĩ ũtungata-inĩ wa wĩini kwa ihinda rĩa mĩaka 20 rĩu ũndũ ũcio ndĩrona ti wa kawaida na ndarora harĩa Ngai andutĩte na ndĩrona nĩ batiĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ batiĩ gũkorwo ndĩ na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho na igongona rĩu nĩ rĩa mweri 24 mweri wa Novemba twaya gũkorwo twahota gũkorwo tuonanĩte mbere ya hĩndĩ ĩyo no tũngĩaga kuonana rĩ niĩ no ngene mũno ingĩona maguta maya magĩũka nĩ kũrĩa Blue Spring hau thutha horo ĩtagwo Arena kũrĩa nĩkuo ngakorwo ngĩkũngũĩra mĩaka yakwa 20 ya wĩini na nĩ ndĩrakĩbatara ndungata cia Ngai nĩgetha ikĩnjige mahoya-inĩ ona ningĩ gũkĩhoera mũthenya ũcio ũgatuĩka wa kĩrathimo nĩguo niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra gũkorwo ndĩ ithenya-inĩ rĩa kũrũgama nawe nĩgetha mũthenya ũcio ũkagĩrĩra nĩ ngenaga ngĩkenerera kĩrathimo kĩa mwenzangu nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndakenerera kĩrathimo kĩa ũmwe witũ rĩ nake Ngai nĩ andathimaga ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndakenerera kĩrathimo gĩaku ndaturia maru ndagwĩtanĩra nake Ngai no ekũndirikana ngakorwo ndĩ ũmwe wa hamwe ndĩ hamwe nawe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe ihinda tũkorwo tũkĩonana mbere thengiũ mũno niĩ ndakena mũno wathi kanitha-inĩ ũngeithanĩrie mũno na rĩu no nyende tũhinge na mahoya kwa njĩra nguhĩ nĩgetha twĩtĩkĩrie arĩa angĩ maingĩre thĩinĩ wa studio reke tũhoe mwĩroreri
nigetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ muthenya ũyũ wa kiumia. Nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ, we ũtwendete mũno, we ũtwĩciragia meciria mega oro na mathayo. Waria na ngoro citũ, watũririkania wega atĩ tũtigũthira nĩ tondũ nĩ tũrĩ na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ waku. Ithuĩ twĩna kĩrĩgĩrĩro, mwĩroreri ũranyona nĩ ekũgĩa na kĩrĩgĩrĩro kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ kũhanĩte tegũthira, ndamũhoera hinya mwerũ, ndaria wĩtĩkio mwerũ, nĩgetha agĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩerũ thĩinĩ wa Kristo. Andũ a Ngai makiumagara mũthenya wa ũmũthĩ, mathiĩ kiumia, makagoce, magakumia rĩtwa rĩaku Ngai, ndahoya ũtwarane hamwe nao. Ona ithuĩ tũkiumagara, ũtwarane hamwe na ithuĩ. Studio ĩno ya Gĩkũyũ TV nĩ ndamĩrathima, mũrũ ithe witũ akĩharĩrĩria nĩ tondũ wa gũkenerera ũhotani mũnene wa Ngai. Twarana hamwe nake Mwathani muonekanire. Director wa Gĩkũyũ TV nĩ ndamũrathima, aruti wĩra arĩa marutaga wĩra gũkũ nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya Gĩkũyũ ĩcambae ikinye kũndũ guothe, ona nja ya bũrũri, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhunjagĩrio kuo, ona nĩgetha ũnene waku wonekane. Twagũtĩĩa na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Thank you mũtungatĩri. Amen. Hoya ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha rĩrĩ. Hihi he mũndũ wa bata mũno waku ũngĩgeithia na hena ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Nancy Chege. Nĩguo. Na heri ndũngĩkĩaga mũndũ ũmwe tu kana erĩ ũngĩgeithia. Amen. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka nyambe ngeithie mũtumia wakwa. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ aharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha njũke studio na ciana ciakwa nĩ ndamageithia. Njũke ngeithie mwarĩ wa ithe witũ Nancy Chege, ũrĩa ũthondekete hamwe na mũrũ wa ithe witũ nĩgetha ngorwo ndĩ studio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima. Ngeithie kanitha ũrĩa ndungataga ucio turathi muthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa Full Gospel wa Rehoboth na Full Gospel yothe. Mami na baba nĩ ndamũgeithia na arĩa tũciaranĩirwo. Inyuothe amũkĩrai ngeithi arata mũhunjia gĩthĩnji. Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Thank you. Na namba yaku nĩ 072 namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 599 443. Iyo niyo namba yakwa ya thimu. Thank you bona mutungatiri. Ngakena muno na wa kirathimo. Amen. Na no wangenia. Amina. Na tukohoya Ngai atuhe kanya kangi nigetha uri ukaringi urathime andu a Ngai. Amen. Thank you. Ngai nĩ egũkinyanĩria. Amen. Nĩ mwĩhokeku. Thank you. Mũrĩ arathime ona wewe mũrathime nĩ Ngai. Amen. Ngai agwĩke wega. Amen. Asante. Mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ njũĩ nĩ warathimwo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ waigua ngoro wega. We ũgũkuĩte ngoro na we ũrarĩ na guoya wa gũtonya handũ tondũ nĩ ũrona ta he harigicĩrie mũno. Rĩu nĩ wagĩa na kĩrĩgĩrĩro na wamenya atĩrĩrĩ, we wona wetĩkĩra gũtonya, woya ikinya rĩa gũtonya rĩa wĩtĩkio, maũndũ mau mangĩ mothe ũtigĩre Ngai. Mũrurumo rĩu ũkũheo nĩ Ngai na mũrurumo ũcio nĩguo ũkũingata thũ ciaku nĩgetha wĩtonyere thĩinĩ wa itũũra, ũrĩe na ũhũne na ũtigie na wone nginya cia kũgayanĩra. Niĩ na ndingĩenda kuongerera ũndũ ũngĩ tondũ kiugo nĩ wakĩigua, no ngwĩrire atĩrĩrĩ, ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo, wĩtĩkĩre tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ ma ũtugi. Ngĩtũma Kubi Pilot. Bye bye. Handini Hassan Park Mukenya na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri. Ũgĩe na Sunday ndathime. Twĩtĩkĩrie rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ngũi na DJ wake etagwo DJ Jakes makorwo makĩingĩra kwa ihinda rĩa mathaa merĩ. Bye bye. Amen. Thank you very much. Karibu sana. Asante. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.